Riera ria Wagagu nirithiete na mbere na gutamba miena itiganite ya bururi turigaine wa Tanzania thutha wa kwihiriria kwa mĩrũrũngano ya gutetia gĩthurano gĩa bururi ucio kiria kirerikana gĩtinatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩirie na kũingĩra thikũ ya gatano na makiria taũni-inĩ cia Dar es Salaam, Arusha na Mwanza kũrerikana kĩhĩri kĩa andũ nĩmakwĩrĩire mĩrũrũngano ĩno gũkũ nao magana ma andũ angĩ magĩtigwo na nguraro nĩũndũ wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya o mũthenya bũrũri-inĩ ũcio. Marũrũ ma mĩrũrũngano ĩno ya Tanzania nĩ mambĩrĩirie kũiguĩka nginyagia nja wa mĩhaka ya bũrũri ũcio, amu ta gũkũ bũrũri-inĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yambĩrĩirie gũcũngĩrĩria wagagu mataũni-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania ta taũni-inĩ cia Namanga na Isebania, amu kũrerĩkana arĩa marethara wagagu ũrĩa ũratamba Tanzania marorĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria borithi a Tanzania matharĩkĩre andũ na ndogo ya gũita maithori. Serikali tusaidie, kwani sisi tulipiga kura Tanzania. Sisi ni wa Kenya. Kwa nini waturushie? Kwa nini waturushie vitu kama hivyo? Wanaturu watoto wetu. Watoto ni wadogo. Mpaka sasa hivi watoto wako hospitali. Karibuni kumekuwa na maandamano Tanzania kwa sababu ya za kisiasa. Imefikia sasa matatizo ni pale wanarusha vitoa machozi ama tunaita tear gas kwa lugha ya Kiingereza. Imesababisha baadhi ya watu hapa kupata hasara, watoto wakipigwa na tear gas. Oho mĩrũrũngano ĩno ĩrerĩkana nĩ yambĩrĩirie gũthararia biacara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, amu thogora wa indo itiganĩte ta matunda, itũngũrũ na jinja nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra mathoko-inĩ, amu indo ici ciumaga bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rori iria igĩraga indo ici itirahota gũthiĩ nĩũndũ wa mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũrahotomia biacara. Kũrerĩkana thĩna ũyũ waga kwĩtanwo naguo nĩ ihenya ũrĩa kwahotekeka waya gũcokia bũrũri ũcio na thutha na njĩra nene, o hamwe na gũthararia ũtonga wa Tanzania, amu biacara nyingĩ ikoretwo ihingĩtwo nĩ mĩrũrũngano, gũkũ nao aigithia amwe makĩambĩrĩria gwĩthara kuma bũrũri-inĩ ũcio. Na kuona Samia Suluhu nĩ akindĩrĩtwo ta president wa mbere mũtumia bũrũri-inĩ wa Tanzania, rĩu ang'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩnene gĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, kwaranĩria na atongoria a mũng'ethanĩro, kuha ahũranĩri arĩa marahũrana na ũtongoria wake, o hamwe na gũkũria rũciũ rwa bũrũri ũcio. Namtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na kuona namba nene ya aikia a kura bũrũri-inĩ ũcio maugĩte kĩhoto kĩao nĩ kĩragararirwo, amu matinaheo mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa marendaga, rĩu andũ aingĩ metereire kuona kana President Samia Suluhu nĩ akwĩhĩtithio ta president na kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũheo mweke wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu igoti-inĩ. Riera ria Wagagu rithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩrĩa atongoria a kĩama kĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Chadema mareganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, makiuga gĩtinaharĩrĩrio na gũtabanio na njĩra ya ũma na waragania. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩguo kuona makinya marĩa ĩgũtacũkia na makĩria nĩguo gũcokereria thayũ wa bũrũri ũcio, kũrĩa oho honge itiganĩte ta UN na AUC itanyĩtwo kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria harĩ kũmũrĩka thĩna ũyũ wa Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.